Guku ni muciĩ kwa thuku wa Kamonjo na mĩatũka ĩno ĩrĩa ĩrĩ nyũmba-inĩ yake yumanĩte na baruti iria ituthũragwo kũhũra irasha na gũkinyĩria rĩu Kamonjo ndagĩte kũhũthĩra ciringi nuthu milioni cia gũthondeka nyũmba. Sisi wenyewe tumekuwa wagonjwa sababu zinatushtua usiku. Unapata ugonjwa wa kushtuka usiku sababu inapiga, unaona kama ni bomu na nyumba yako inatingizika. By the way, oho gĩte ararĩ thibitarĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 2 akĩrigitwo mũrimũ wa kũhũra ngoro ũrĩa wacũngĩrĩirio nĩ kũmaka kumana na mũrurumo mũnene ũrĩa umanaga na gũtuthũrwo kwa baruti ici, nĩ amu ene irasha matimamenyithagia rĩrĩa maratuthũra baruti icio. Pia mifugo yetu inaathirika sababu ya ugonjwa wa mapafu. Ukiona kama hapa niko na dawa za mapafu mingi sana za mifugo, na sisi pia mapafu yetu inaathirika. Ihinda-inĩ rĩu aikari aya macakaĩte nĩ mahiũ mao kũgũmĩrwo nĩ ndwari ya mahũri nĩ ũndũ wa rũkũngũ rũrĩa rumanaga na irasha ici. Ng'ombe zetu zimeisha, mbuzi zimeisha juu ya hiyo vumbi. Mary Muthoni nake agĩtarĩria ũrĩa njui ciake 50 ciakuire kũrũmĩrĩra gũtuthũrwo kwa baruti na mũrurumo mũnene, akiongerera ũrĩa atumia aritũ makoragwo na ihinda rĩritũ. One thing hapa ni watu hawajui kupiga baruti. Hawa wanapiga pru, alafu inatoka juu, fubi inaanja huko juu, mawe inatukuta hapa. Jusi ilikuja ikapiga hii mabati hapa, ng'ombe zangu karibu sitoroke. Rĩu marenda ene irasha icio maitage maĩ nĩgetha rũkũngũ rũrĩa rũmarehagĩra ndwari ya kũhaya hamwe na mahiũ mao ithire kaimana. Najua akimwaga maji hakuna shida. Hata walimu saa ingine walikuwa wanaweka hii, walimu wanaweka hii juu ya fubi. Mwanini wake umwe wa ene irasha icio Joseph Macharia akĩregana na ũhoro ya kiuga makoretwo magĩtwarithia na mbere mĩhang'o kwa ihinda rĩa mĩaka 30 na gũtirĩ makaya marĩ mamũkĩra megiĩ nyũmba kũgĩa na mĩatũka. Na hizi baruti tunatumia, they are not controlled, so zinatoa sauti, zina shake. Ukiangalia pande ya kwangu ya right hapa, estate Milimani, kuna nyumba kama 5 ambazo zimeharibika. Nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ maabitha arĩa mahĩtũkagia mĩako nĩ magĩrĩirwo gwĩka ũthuthuria gũkũrana kana mĩako ĩyo nĩ yarũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Ihinda-inĩ rĩu akiuga atĩ nĩ wĩra wa rũhonge rwa marĩa maturigicĩirie rwa NEMA gũtigĩrĩra ene irasha nĩ maita maĩ hĩndĩ ĩrĩa marathĩa kagoto. Ningeomba wenye crushers, the stakeholders wa hii crushers na wenyeji wa hapa na sisi viongozi tukae chini tuongee, tujue vile tutafanya. Kama sio hivyo tutasema washukuru hatua. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Milimani, taũni-inĩ ya Chaka, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni, kaũntĩ-inĩ ya Nyeri. Niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.